ananiambia atigaga sasa kurumirira kunyitwo migwate kwa mumbunge wa Juja George KOIMBURI muthenya wa kiumia na gucoka kuonekana gwake atiganĩirio gĩthaka-inĩ kĩmwe kaunti-inĩ ya KIAMBU arĩ na nguraro. Rĩu atongoria a mung'ethaniro nĩ makumithĩtie thirikari ya Kenya KWANZA makiuga nĩyo ĩranyitĩte mumbunge ũyũ mĩgwate, ona thengia ya mwaria wa borithi MUCHIRI NYAGA kuga borithi ticio iratabanĩtie gĩko gĩkĩ. Makiaria na andĩki a mohoro atongoria maugĩte thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania ciĩko cia kũnyita andũ mĩgwate na ica ikuhĩ President William Ruto nĩ erĩga gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. Member of Parliament for Juja constituency and who was forcefully taken by unidentified assailants on a Sunday, only to be later found tortured and dumped in a coffee plantation somewhere in KIAMBU, literally fighting for his life. The horrifying incident is not isolated. It's part of a chilling trend where elected leaders and citizens, particularly Gen Zs, aligned with the opposition, are being systematically targeted to silence any dissent against this regime. Okaideni okau nĩ mateanĩirie ndũmĩrĩri ya mwaria wa borithi MUCHIRI NYAGA atĩ KOIMBURI nĩwe ũranyitĩte mĩgwate nĩguo egune gĩũteti. Rĩu makiuga nĩ kĩeha kuona borithi ĩkĩrekereria riboti ta ĩno. We want to say shame on anybody who thinks a mheshimiwa like this can abduct himself. And you want us police to believe your story? Okaideni okau nĩ makumithĩtie kambuni cia ũheani wa motungata ma thimũ makiuga nĩ iranyitanĩra na honge cia ũgitĩri gũtuĩria na gũkunyanĩra harĩ andũ marĩ nĩguo manyitwo mĩgwate. Call out telecommunication companies, in particular Safaricom, which may have turned a blind eye or worse, actively collaborated with the regime in surveilling, tracing, aiding and abducting of these citizens. We demand that they publicly account for the data they provide to security agencies and affirm their commitment to protecting the rights and privacy of their customers. Ona kuri uguo munene wa borithi Douglas Kanja nĩ ateterithĩtie hatirĩ itemi honge cia ũgitĩri iranyitĩte harĩ kũnyitwo mĩgwate kwa KOIMBURI. Rĩu agĩkwĩra KOIMBURI nĩ ũratabanĩtie njama ĩno nĩ ũndũ wa itũmi ciake kĩũmbe. On Friday 23rd May 2025, the Member of Parliament, fully aware of police intention to arrest him, evaded arrest by escaping on a motorcycle with his private security. The MP only resurfaced yesterday coinciding with the abduction claims. Akiaria na nyũmba cia mohoro Kanja augĩte wĩira ũrĩa ũronanirio mbica-inĩ iria irathiũrũrũkagio nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩ ngũrani na wĩira ũrĩa maabitha a borithi marakorire harĩa kũrerĩkana nĩho KOIMBURI arakorirwo na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Upon comparing vegetations and road dimensions at the scene with those in the video, it was established that the two did not match. During questioning, one Moses Kariuki, the caretaker of the coffee farm, which is owned by one Jimmy Wajigi, stated that he had not witnessed such an incident. Hau kabere maabitha a borithi nĩ megwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa Karen Hospital gũkũ Nairobi kũrĩa KOIMBURI akomete na andũ a nyũmba yake marega gwĩtĩkĩria borithi acio mandĩke ndũmĩrĩri ya mũtongoria ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.